Mena Matokoya aruti wĩra rũhonge-inĩ rũu rwĩgiĩ ũthuthuria wa mahiũ na ũrĩmi gĩcigo-inĩ kĩu nĩ matharirie rũthingo rũrĩa rũrakĩtwo gũthiũrũrũkĩria gĩcunjĩ kĩu kĩa mũgũnda. Atongoria ao moigĩte atĩ nĩ amaku kũigua atĩ mũgũnda ũcio wa mũingĩ nĩ ũrĩkĩtie gwĩtahĩrwo. Kuma December kũrĩa andũ mokire makĩambĩrĩria kũiya mĩgũnda makambĩrĩria kuiriga nginya nyũmba nĩ ciaruti ma wĩra nginya na wĩra ũkarema kũrutĩka tondũ andũ maragĩa guoya tondũ tũrona nĩ ageni maroka tũtiũĩ mokĩte atĩa twamũria magaĩrwo mĩgũnda no matiugaga no rĩu nĩ tũrigua twĩna wasiwasi. Oho nĩ moigĩte atĩ etahĩri acio no kũmanyũrũria maramanyũrũria makĩmera atĩ maabithaa anene rũhonge-inĩ rwa thirikari rwĩgiĩ mĩgũnda nĩo mahĩtũkĩtie kũgaywo kwa mũgũnda ũcio. Twamũria matwĩraga mabetwo nĩ thirikari tũtiũĩ nĩ thirikari ĩrĩkũ. Nĩ thirikari koguo nĩ tũrarigwo kagũrũ thirikari cigana Kenya. Amwe kũrĩ angĩkwa nĩ mathirikari nene na thirikari yo nene tũreterera tũmone tũtirĩ tũramona wakwa nĩ mĩgũnda maruga nĩ rendua kana nĩ marendia manĩrĩre tũke tũgũre mĩgũnda. Moigĩte atĩ rĩu maraikara na hahũ kumana na mĩkana ĩrĩa makoretwo makĩheo makĩhĩta atĩ matigwĩtĩkĩria mwako o wothe ũthiĩ na mbere mũgũnda-inĩ ũcio ũrĩa maikarĩte makĩria ma mĩaka 40.